Miaka 20 kuma kubwa kwa kiama kia ODM. Inawezekana. Leo ni leo. DJ, hapana lete mchanganyiko. Igongona riri huthikite kuririkana mutongoria wa kiama giki MUTIGAIRI RAILA ODINGA mweri umwe kuma ahurukio muciini gwake Bondo kaunti-ini ya Siaya na ohorikanika king'ang'a-ini uthumweru wa kiuteti thiini wa kiama giki. President William Ruto uria ni umwe wa ambiriria a kiama giki aririkanite murugamo wa Raila ODINGA kiuteti ta kionereria kiega kuri ciama ingi. I urge you not to undermine the spirit of ODM, not to allow this party to go into arguments or to fragment this party. This party must stay strong, if not for anything else, for the sake of the Honorable Raila Amolo Odinga and his legacy. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ikundi igĩrĩ ironeka kwĩhĩtanĩra itinaga gũthimana na mĩario arĩa magunĩkire na iturwa ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta makĩoneka gũthiĩ ona mbere gwĩkinyĩra atĩ matingĩtirika president. Na nĩ wao arĩa marona ta ODM ĩngĩgwa mũtego-inĩ wa kũmerio nĩ thirikari na arĩa maregitania na mwandĩki mũnene NDUNG'U mekinyĩire kĩama kĩa ODM no nginyagia gĩikare kĩathĩte. You've given us something that we take pride in, and we are hoping and praying that in 20 years' time maybe I will be standing the way the governor for Kisumu has stood here to tell stories about the journey of ODM for the next 20 years. Let us not behave and act like we are starting all over again. We must start from where Raila has left us going forward. The Honorable Raila Amolo Odinga did not only work with President William Ruto. Number one, he started working with President Moi. He worked with President Kibaki. He worked with President Uhuru Kenyatta, and he worked with President William Ruto. Kumbukeni mirugamo ĩno rĩu ĩroneka ta ĩtigĩte gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ rĩu makĩoneka gũkĩrĩra mwandĩki mũnene NDUNG'U ũrĩa marauga nĩ aragira kĩene minista wa wenji wa mahiga ma goro Hassan Joho ta mũtongoria ũrĩa wonekaga kwendia ODM na njĩra nene gĩcũa-inĩ gwata mũnini wa mũtongoria wa ODM gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif. Sisi tunamwambia Sifuna, wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende, lakini huwezi kututoa sisi ndani ya chama. Wapwani tutakaa na chama cha ODM. No na gũtuĩka kadi cia kĩama gĩkĩ itirĩ irarĩrwo na makĩria kũrĩa gĩkwerekera. Ũiguano wa ODM na UDA no thimũ ĩtarĩ irathimũrwo ya kana President Ruto ahota gwĩtia ikereka rĩa kerĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno. Ĩndĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa Oburu Odinga arauga ODM no iranyotera ũtongoria wa bũrũri. How come Baba worked with Moi and worked with Kibaki and worked with Uhuru and worked with William Ruto? You need to ask yourselves. It's because he always could transcend the divide of political competition and reach out for the good of the nation. That is the essence of politics. Our party is not excluded, and our party ODM is fighting to be in the government now in this broad-based arrangement, but even in future, either as ODM or in coalition with other political parties. So we cannot say that as ODM, we just want to be there. We just want to be there. We don't want power. We want power. Gũkĩrĩ ũguo ndũmĩrĩri cia gũkũngũĩra ODM kuma kũrĩ atongoria ngũrani harĩ hamwe na President wa kana Uhuru Kenyatta no iheanĩtwo ndĩa-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ.